Njeri giiko kiria kiahanikire kiumia kihituku kuringana na muikariri giti wa MCA atumia guku bururi-ini uikaine ta Milka Thoithi augite ati atongoria othe magikorwo makiheo gitio handu-ini ha mbara na gucogera ngui kahinda-ini o kau MCA aya ni makiuritie kana ni magithingatite mutongoria o wothe kurugama ithenya-ini riria aikorirwo agithukirwo ni muingi na gutiga na kuingirira tabarira cia uthii wa na mbere na makiria cia thirikari ya kaunti. Ni riboti tukiharĩrĩirio ni mwandĩki tuti Kariuki wa Ndwati. Kurumĩrĩra kwambatĩra kwa ũrugarĩ wa ũteti kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ambunge atumia na makĩria ma MCA nĩmeyumĩrĩtie na gũkumithia ndeto ĩno makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũrehete mbica njũru kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩrehete mbica njũru thĩinĩ wa Kirinyaga, tondũ nĩ mũrona Kirinyaga wa mbere tũkoretwo na atongoria thĩinĩ wa ũtongoria, nĩ tũkoretwo na akina mathakarua, nĩ arĩ athurĩtwo MP mĩaka mĩingĩ mekaĩra ũkinya ũkĩbaũ. Na rĩu kũhanĩkĩte atĩ mũtongoria nĩ athiĩ handũ harĩa arathiĩ agacoka akabamĩrwo. Ũndũ ũcio wĩna ruo tũhana ta atongoria atumia thĩinĩ wa Kirinyaga Assembly. Mũikarĩri gĩtĩ wa ajumbe atumia gũkũ bũrũri-inĩ Milka Thoithi nĩ mamenereirie gũtharĩkĩrwo kwa mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Kirinyaga Njeri Maina kiumia kihituku makiuga gũtirĩ mũtongoria wagĩrĩire nĩ gũkorwo gĩtũngio mbara nĩ mũndũ wothe. Kwamba gũkũmithia gĩko kĩu gĩekĩkĩire mũicimi wa Njeri huiza wa women rep in Kirinyaga County, njuge nĩ gĩko ithuĩ tũrĩ atumia tũtakĩoete na ũhũthũ. Na nyende kuga otoguo mwaria ũngĩuga nĩ twetereire maumĩrĩra ma ũtuĩria ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkwo. Atongoria aya nĩ marĩkĩtie gũikia rĩtana kũrĩ honge cia ũthuthuria gũkũ bũrũri-inĩ kũhanyũkia na gũtigĩrĩra atĩ nĩ menjera ũma wa tharĩkĩra ĩno, makiuga atĩ arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ĩno matacokerio makinya marũrũ ma kĩwatho. Ũcio nĩ woetwo nĩ thirikari, nĩ ũrekwo investigation. Na ithuĩ ta county assembly twĩ very ready tũheo report kuma investigation yarĩkia gwĩkwo, tũheo report na nĩgetha ona ithuĩ tũkorwo tũmĩrore thĩinĩ wa gũkũ county assembly, na nĩgetha tuone nĩkũ tũngĩbota kũreke mbica, akorwo nĩ biro tũngĩũka nayo, akorwo nĩ motion wa atumia on the security matters women tũkorwo tũkĩreta thĩinĩ wa mbunge. Ũguo ũndũ ũcio no ũrathiĩ na mbere na kũrorwo, na nĩ twetereire a detailed report. Atongoria rĩu marenda atongoria othe maheane gĩtĩo na o mũndũ agĩe na wĩigĩrĩrĩki na makĩria gĩturwa-inĩ kĩrĩa amũrĩtwo itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno nĩ ciakinyĩrana. 2027 nĩ ũrĩo hanene tũgerie mũno, na nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa ũgatũma twacoka kwĩ Wanjikũ nĩ akonaga wĩra ũrĩa ũngĩtũma hihi tũcoke itũ-inĩ iria tũrĩ kana harĩa hangĩ mũndũ akĩenda. Ihinda-inĩ rĩu nĩ maugĩte kaunti ya Kirinyaga mbara nĩ ciathirire, na kĩrĩa marenda kwa ihinda rĩrĩ nĩ thayũ oro hamwe na ũrũmwe nĩguo kũhingia ciĩranĩro kũrĩ mũingĩ na iria meranĩire gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. O nĩ mongereire atĩ atongoria nĩ magĩrĩire gũtiga kũhakana ndoro cia gũkanĩrĩra oro hamwe na kũgathĩkana marĩtwa. Atongoria atumia mahe gĩtĩo atongoria arĩa angĩ, tondũ twarũa ithuĩ atumia, twaria ũru wĩgiĩ atumia arĩa angĩ, ũira ma nĩ mũĩ atumia matirĩ hinya, na nĩ tũkuoneka ta ithuĩ atumia tũtangĩhota gũtongoria thĩiniĩ wa bũrũri ũyũ na ona thĩiniĩ wa Kirinyaga. Mbunge mũtumia Njeri Maina aratharĩkĩirwo kiumia kĩhĩtũku na nĩ arĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri kũrĩ honge cia ũthuthuria DCI mwena wa Kirugwe ya gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩa kwane Kariuki wa Ndwati. Gatho cia mwanya mũno Kariuki wa Ndwati nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega, na tũgũkĩhoka atĩ ona itĩo nĩ cigũkorwo cikĩheanwo na makĩria harĩ ũtongoria o ũndũ ũmwe na tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Tũgatigane na riboti ĩyo kuma kaunti ya Kirinyaga, tũgĩcoke gũkũ Nairobi, na nĩ atĩ amemba a mbunge ya kaunti ya Naikuru ũmũthĩ nĩ mekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya